Ahũthĩri aya a mũtitũ ũyũ wa Kahũrũra maugĩte matũraga maramataga mũtitũ ũyũ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ na kũmĩrĩmĩra, no hĩndĩ rĩu nĩ magirĩtio thutha wa ũrũgamĩrĩri mwerũ wa mũtitũ ũyũ kũruta watho ũyũ. Tũhandĩte mĩtĩ mũrĩmo ũyũ wa rũĩ wa Kanyoni, nĩ tũhandĩte ngĩnduthi, nĩ tũhandĩte kĩanũgũ, tũkahanda kagoci, na mĩtĩ ĩyo yothe nĩ twaumĩrire na tũgĩtigana tũtirĩ twarehe bunjo, tũtũrĩte tũnyitanĩte na KFS ũguo. Rĩu nĩkĩ kĩrarehire thĩna tũratuĩka nĩ tũgũtigana? Twĩna natharĩ haha, nĩ tũthondekete natharĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩrora gĩthaka, na nĩ tũkoretwo nĩma tũgĩcunga mũtitũ ũyũ witũ tondũ ithuĩ nĩ imba ya mũtitũ, na tũtingĩenda mũtitũ witũ ũthũke, nĩ tondũ mũtitũ witũ ũngĩthũka rũciũ rwitũ nĩ rwathũka. Na ona twakorwo ũguo tũkũrĩte twĩna generation ĩrĩ thutha witũ tondũ twĩna ciana, twĩna tũcũcũ. Mongereire atĩ matũrĩtio nĩ mũtitũ ũyũ kuma mĩaka ya tene na makoretwo makiũgitĩra kumana na wanangi, makiuga marekwo kũgirio kũingĩra kwaya gũkorwo arĩ njama ya kwananga mũtitũ ũyũ. Twaingatwo ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twarĩ gadi ya mĩtĩ ĩyo, twaingatwo gũkĩgĩa na nafasi ya kũingĩra andũ arĩa angĩ, reke ici moke bwana. Matemire mĩtĩ nginya mũbondo warĩ harĩa haborete watemirwo mũthenya hau nja harĩa Kahũrũra. Mũikarĩri gĩtĩ wao Kariuki Mũgoo augĩte maobitha a KFS matabanirie ithurano cia maigĩrĩra nĩguo kũima mweke andũ arĩa manatũra mũtitũ-inĩ ũyũ, akĩũria gũtabanio ithurano cia waragania nĩguo andũ othe maiganĩre, nao maobitha a KFS matikaingĩrĩre ithurano ici. Forest mwena ũti mũndũ tũramuonire gũkũ guothe agĩthiũrũrũka akĩrikurutaga members, ararikurutia andũ, aracoka aramarehe, arauga nĩo NCFA na arĩa NCFA nĩo aya mehaha na angĩ maingatirwo maraikio nja kũrarehwo andũ ageni atĩ arĩa magũikara nao thĩ maiguane meke maũndũ macio kũu gĩthaka matekũrio nĩ mũndũ. Kũingĩrĩrwo gwa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩramataga mũtitũ wa Nanyuki kũrerĩkana gũkorwo kũhotometie mĩhang'o ya bata ta ũhandi wa mĩtĩ thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ, o rĩrĩ thirikari ĩrathingata a Kenya makorwo makĩhanda mĩtĩ bilioni 15 handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo.